ni akiona kiaba kwina indo njega thengio ndigukenda gukianirira muno makiria no wega muno makiria tugukorwo tukianira na mheshimiwa Kariri Jama ni umwe wa aria thutha wa wiki igiri agukorwo akimenya rioneteo na agiukite hana nigetha akorwo akianiria na aikari a kuria Kiaba ni tondu nikuo arenda gukorwo akimarugamirira ni tuona maundu maingi matiganite ni tugukorwo tugikemahutia na njira ya harayu tugikiurania kana we gitumi giake guthie bunge niki marahuthira kanya gugietha tuthendie kana thie gutungata muingi macio ni mamwe mamara tugukorwo tugikiurania na uguo no gukorwo kinyandikira thini wa Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya na ngwiraga ndumireni ni igire mwe nyanya igire Facebook yakwa ni Maina Kiumo twaranirie kwa mwaria gukiura kwa mukiri kwolire tene na kirigoro gitikihotanaga hatari kuria marigu tunyitanire na mheshimiwa na nigetha tukimenya uria atiga Kiaba gutarie na no maragithii na mbere ukihungura no kuhe maundu mangi akionete meko uria Kiaba Meru atarakionete hau kabere. Karibu sana. Asante sana Kiumo. Ngatho muno makiria. Ngona withaite matonyo ma shati da kamuno ya Jubilee. Tandai mahana wira ndathi. Ndathi kuria mashinani. Okay. Kucemania na andu aitu a Kiaba. Eni. Bogeithie mwirori na nigetha tuko tukigira thini wa nderetine. Ego ngwika. Andu aitu a Kiaba o haria muri kuma kuria Cianda, Mucatha, kuria Karuri, Ndenderu na Kihara ni ndamugeithia rucini ruru ruo muthi na ndamwendera muthenya mwega o mundu na mumenye ni ndimwiciragia muno makiria na ndimwendete tukorwo twi hamwe kahinda-ini gaka Kameme TV na aria angi othe me kuria diaspora onao ni ndamageithia ni ngatho muno Kihumo. Thank you. Tutirigaine gwa kahinda kaigana ona gwiciria ukoretwo ukihungura kuria matura-ini niguo na ndio ni mariku maya ni maundu mariku ukoretwo ukifumbura Meru kana ukigundura Meru me kuria Kiaba. Maundu ni maingi maria riu turathi tugithia tugikaga ati kuria Kiaba. Wa mbere Kihumo riria twari haha ni ndaritie horo wa guthondekwo kwa bara na bara ni cianjitie riu guthondekwo na riu ona tiga uguo riu ndiragiciragia uhoro wa kanya ndironire kega muno kana keitu anake taigana rimwe nimekuona wira ni undu wa bara icio irathondekwo koguo mbeu njithi mwiharirie ngiuka ground ni ngukaturane niguo tugie na mubango ucio mwiharirie uria ndimwiraga turute wira tutegucagura eni. Thank you muno makiria tuguka icio na maundu macio mangi mothe no kiagutunya gatheti ya to nigwendaga kumirora hanini iguru rigie maundu maria makoretwo magikuruhanio na atongoria no mbere nene ni turaiguire maundu megie COVID ndirathira no irathie na mbere na turaigwa mutongoria wa bururi ni anirira no iga micemanio ya kiuteti no iguthie na mbere na kuhingwo kwa hinda ria thiku 60 ciukite na kuria Kiaba no muragutha campaign muheshimiwa murahura campaign muikarite atia na ni murarumirira mawatho maria maigitwo ni ministry ya ugima wa mwiri. Wa mbere Kihumo ni ndirariria andu muno guoka ni uhoro wa COVID na kwigitira ngera ona andu itona tukirianagira ona tukiaranagiria ni wega muno twimenyerere tondu ndwari nayo ni murimu wi goro muno kuhonia koguo uhoro wa kwariria andu muno ndiramariria ona itamahete uhoro wa maundu maingi na no wega andu itu mumenye kinguki kirio kuo na kwigitira ni kwega gukira kuhonia reke twigitire andu aitu. Thegio muno makiria campaign ni gide turaiguire muthenya wa ira kurari na gikaro NCIC ne koretwo ikionania kwa kuiganira na uria miario ire koretwo igithie na mbere gutwarithio ni ya Kenya ondo mwe na ateti na kuratwika ateti ni makoretwo makiambiriria gwakiriria miaki ya bara na ni tuwe history ya maundu macio ria makoretwo mekite thini wa bururi uyu na kuria mugucanitie muno ni turona miene tiganite ya kiuteti nginya kuria Kiaba no kuru ringi ugitwira campaign cia nyumura itwarithie na mbere na njire hanatia niguo gutigirira thutha tariki 15 Kiaba igatigwo o inyitanite utori rari. Wa mbere andu a Kiaba ni endi thayo ni etigiri Ngai na Kiaba gutikoragwo na ngui na ona ndira aruna kwa na aria maragiuka Kiaba moke kahora moke matige mahanda mbego ya thayo na andu aitu ngamoria matigetikire kugayukanio ni ateti tondu ateti meguthie meguka matutige turi andu a Kiaba tukire tugika maundu maitu koguo ndirahinyiriria andu othe
mathie na mbere na kwendanagira wega hingo ciothe. Koguo ona inyue muri ateti na nigetha uingirire mwirori wa Kameme TV na makiria muikari wa kuria Kiamba no gukorwo gikunengereria kanya gaka na nigetha ukorwo gitwariria thiini wa ndumiriri nini kana thiini wa Facebook nyandikira hau iguru rigie maundu maria mukoretwo mukiona ku Kiamba na maundu maria ungienda makorwo magikimurikwo kiurio giothe ngikorwo wina kio iguru rigie muheshimiwa Karoli Jama etekera gukorwo kijariria hau thiini wa Facebook ya Kameme TV Kenya na nigetha tukorwo tukigariurana na ndeto ino tukiri hamwe ni ndikaraga Kiamba ni ndire wa Kiamba no nyendewe tondu wa Kiamba na he maundu ringi ungienda makorwo makihutio ukorwo kijariria na nigetha nake muheshimiwa akorwo akimahutia thutha wa uhoro tukorwo twikite undu uria wi wa kihoto tugicokeria muheshimiwa ugu ni kuga ona nyumuri atongoria ni muraunira tunwa ithigi mugitwarithia na mbere campaign cia nyuguru rigi miario ria murakorwo mukiaria ucio ni guteti uria wagirire uteti mwega tu wa kugayukania andu uteti mwega tu wa kuhurithania andu uteti mwega ni wa kwendia sera ciaku kuri andu aria urenda makohe wira na niguo ona ndira andu aitu na ngera still ona arunacio turarwanira giti giki nao matige kuhaka na ndoro matige kuhaka Karoli Jama ndoro aca mundu ni yendie auge maundu maria anekera muingi auge kuria aturaga githurano giki gitanoka onie track record yake ya maundu maria mothe akoretwo agika tondu ngiari horo wa maundu ma rucio na hatire kindu uronania kindu wikite koguo wa mbere andu ni medie thayu na medie kwendanagira wega hingo ciothe tondu hindia turendanira wega matura-ini maitu ni irathimo turahita eni Kiamba gwikarite ate kwa hinda riri kwina thayu kwina urumwe kana kukuhana atia tondu we ni wokoretwo wi ground andu a Kiamba ri mena thayu na mena urumwe na mararia kimwe koguo ona andu mageria kumagayukania makamahekeria maramahe andu ni maramenya na andu agwitu ni mohigite riu muno makeria koguo thayu wikuo na no turathie na mbere na kumaringiriria na horo wa kuiga thayu eni uhoro wigie we kwenda gukorwo gitongoria muingi kana gukorwo kienda gutongoria nginya kuria Kiamba undu ucio ukoragwo gitindikiririo niki ni twathoma magatheti-ini maundu maingi marathie na mbere tukumahutia no we utindikagiririo niki uhoro wigie guthie gutungatira muingi kiria gituma ngorwo ndi na wendo ucio ti wa kuigirira kana kuringiririo kana gutindikiririo aca ni gukorwo ni nyendete kuona andu makiuma gikiro kimwe magathie gikiro kiria kingi na muno uhoro wa muikarire na muturire wa maisha na ni ndimeraga hatiri undu thina nduri miri aca fata ni andu makorwo makiaraniria na kugia na mubango wa guteithiriria andu acio itu aria magikorwo mahatiriirio ni thina ongoro ni micio kana ciana icio guthoma igatigira ni cia thoma na to guthoma tu ni magathoma na tugatigirira ni mathi uri urathie university agathie university uri urathie college agathie college na taru ni ndera andu itu ndina mubango ati kuma September no ni gukorwo ngitwara ciana 50 o wodi kumatwara technical school ngamarihira na mbeca iria ni marindihaga tondu already ni registered educational trust fund na trust fund yo 70% ya mushahara uria megukorwo makindiha mwaka uyu umwe ndirikiraga trust fund ineyo ni undu wa guteithia kana kunyitirira ciana icio ndirenda igie na skills cia kuruta mawira eni thank you muno makiria na gatheti-ini muthenya umuthe ni ratutariria horo wigie hena ndeto yandikite na ikuiga ringi atongoria ingi makorwo magithie thiini wa itura cio tongoria gukorwo makiethera mbeca na tukona hena mutongoria umwe urakuruhanio na ngukumi ya ciringi bilioni 12 andu ndathikiriirie wakiri Hamera Sil akiuga ati uteti atongoria ingi mathiaga kuo nigetha metongie na maumaga kuo me mabilioni ya ti uria maingirite ndeto ta ici cia mutongoria gukorwo ringi akioya kanya na ti umwe na ndinauga horo ucio ni mwikire mukore nikio itana mugweta ni ndeto ikoretwo ringi igitura Wanjiku na njira nene ati muheshimiwa athurwo we arathi kwiyethera warie no tekugweta ateti muteti ucio kana ateti acio mathia mara kuruhanio na ngukumu na kana corruption ri ndoi o gatheti ne manikite koguo ti kindu kina hitho namwe onao ni turamona kuria gwitu makirehe mbeca icio na ni turauga atiriri tukwenda
mundu wina uigĩrĩrĩki kuma kihumo giake no ti we riu kuma kiambĩrĩria giake na nĩ tũwaine mũno tondũ tũgĩkũrĩte gĩcagi kĩmwe tũkũrĩte matũra mamwe koguo mũndũ wothe nĩ oĩkaine uigĩrĩrĩki wake nĩ oĩkaine ũnyitanĩrĩri wake na niĩ tani hakwa rĩ ngĩaria hakwa rĩ ndigwĩciria ndĩracaria wĩra ũyũ nĩguo thiĩ ndĩteithie aca wa mbere Ngai nĩ andathimĩte na akarathima andũ aitũ na andũ aitũ a Kĩamba nĩ moĩ ũguo koguo niĩ ngona ngoretwo ngĩhũthĩra indo ciakwa kuma rĩrĩa itahotire kũingĩra gĩthurano gĩa 2017 ngoretwo ngĩhũthĩra indo ciakwa na ti kuga ndigũthiĩ na mbere na kũhũthĩra indo ciakwa aca no ngũthiĩ na mbere na kũhũthĩra indo ciakwa na nĩkĩo ũraigua 70% ya mũcara ũrĩa andũ a Kĩamba marĩheaga nĩo ndĩrĩcokagĩria rĩu nakĩona koguo mbeca ici nĩ ikoretwo mũgĩciona kũrĩa matũra-inĩ igĩũka ciringi atongoria marathiĩ na mbere gũkuruhanio na ungumania Kĩamba reke ngwĩre mbeca nĩ gũitwo citĩtwo no andũ a Kĩamba rĩu nĩ ogĩ na marauga reke nĩ tũkũrĩa tondũ ici no indo citũ makareherwo mĩtu ĩroka na rori tũrera mĩtu ĩroka na tũrera nĩ ndĩrerirwo kwĩna meko ciroka ciheo atumia na atumia aitũ mwĩharĩrie kwĩna meko mũkũreherwo na macioe macioe mwĩharĩrie mũreherwo meko icio na indo iria ingĩ ciothe mũkũreherwo no nĩ mũrakĩmenya thiri kura nĩ thiri na nĩ mũramenya harĩa mũkamĩikia thank you hena horo gĩtwakorwo tũgĩthoma ũhoro wĩgiĩ ungumania mũrũrũ mũno makĩria ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na ũhutĩtie ministry ya kĩrũ gĩgwĩtwo gĩthomo na kũragĩtuĩka nginya andũ makoretwo magĩtwarithia na mbere ngũkũmio tũrona ministry ĩno ĩgũmĩirwo atĩ arutwo arĩa makoretwo makĩrĩhĩrwo mathukuru nĩ arutwo maigĩrĩra gũtirĩ nginya thukuru ingĩ itikoretwo ciĩkuo na ũndũ ũyũ nĩ ũmwe wa ũrĩa ũrekĩrĩra nginya ũgatũma Wanjikũ ekirire nganja nginya atongoria twĩ nao ciringi kuma 1.8 billion nĩ mbeca nyingĩ mũno makĩria ikiũrorwo ũguo na nĩ ithuĩ tũrĩhaga magoti ũndũ nĩ wakĩha mũno nĩ ndĩthomire rũcinĩ na nĩ ũndũ wakĩha mũno na he sector ithatũ njugaga citiagĩrĩirwo nĩ gũthakwo nacio bũrũri ũyũ na mbere nĩ ya gĩthomo ya kerĩ nĩ ũgima wa mwĩrĩ na ya gatatũ nĩ ya irio kana agriculture niĩ gĩthomo nĩ njũĩ nĩkĩo kĩnginyĩtie haha nginyĩte na angĩkorwo ũhoro ũyũ wĩna ũma nĩ kĩeha mũno tondũ twĩna ciana nyingĩ mũno kahinda-inĩ gaka ciraingatwo nĩ ũndũ wa kwaga school fees niĩ ndĩna ciana 12 iria ndĩhagĩra na tarĩu nĩ njũĩ ofici yakwa nĩ ndehirwo maratathi ma makĩria ya ciana 50 makĩenda kũrĩhĩrwo school fees ngoragwo ndĩ PA kũrĩa Njiri school na nĩ nyonaga twĩna nginya shortage ya mbeca iria tũrarĩhwo o mũrutwo na tũkanegena mũno tondũ tũkoragwo na ciana nyingĩ mũno tũkoragwo na ciana hakuhĩ 2,000 no ũkona twarĩhwo ciana 1,500 ũguo ũkarigwo aya angĩ 400 mathiĩ kũ no the no igwo nĩ tũheanĩte kũndũ kũrĩkũ kwa ministry koguo handũ hau nĩ hekwenda gwĩcirio mũno harorwo mũno na niĩ nĩ ndĩrauga ona kũrĩa Kĩamba andũ aitũ tondũ nĩ njũĩ nĩ mekũhe wĩra hatirĩ mwana ũkaingatagwo nĩ ũndũ wa kwaga school fees tondũ ndĩramenya mbeca ici nĩ ngũrũmĩrĩra ngatigĩrĩra mbeca ici ciothe nĩ ciathiĩ kwĩ mwana ũrĩkũ ũcio ũrĩa wagĩrĩire koguo ũũ nĩ ũndũ wa kĩeha mũno na ũmenye atĩ mwananchi wa kawaida no ũrutaga mbeca igoti rĩrĩkũ igoti rĩrĩ nĩguo rĩteithie mwana ũcio atige kwaga school fees hatirĩ ũndũ wa kĩeha kĩhumo ta mwana waku mũkĩrora nake rũcinĩ hau ndũrĩ na mbeca cia school fees na mwĩnake handũ harĩkũ hau na tukimrika ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno yothe andũ makamũrĩka thirikari ya Jubilee na makona ai ungumania wothe ũrathiĩ na mbere rungu rwa thirikari ya Jubilee Karĩri Njama arenda kũrũgama gĩtĩ na tigiti wa gĩtĩ kĩa Jubilee akoiga atĩ andũ aya maroneka rĩmwe nĩ makagĩa na ũcuke ũngĩtetera atĩa igũrũ rĩgiĩ maũndũ ta marakorwo magĩthiĩ na mbere kana ũngĩtetera kĩama na njĩra ĩhana atĩa kĩhumo ithuĩ ndũkĩrĩ gwaku mũciĩ kana nyũmba yaku na andũ aku
na nä njuge nyå ĩyo nä kwagä nä kwaingä ra mbä aha nyå ĩyo ndå ngä mä cina aca å gå carania na mbä ä rä kå mbia nginya å tigä nä weka atä å gå re må tego å carie ndawa å guo nä guo må gathe Uhuru wa Kenyatta areka na nä kä å rona kwä na mbara nyingä å guo ti mbara cia kä ndå kä ngä nä andå arä a makoretwo magä kuruhanio na nguku nä o mararehe thä na kä ama-inä gä akä kä Jubilee koguo rä mbara nä kä o ramä ona Jubilee na arä a orä marauga kä amba gä u no kä å ru rä marä o nyå mba ä rä kå nyå mba ĩyo rä u tå tingä cina kä ama tå cine nyå mba nä å ndå wa mbä aca koguo na arĩa marauga ti kwega matirĩ marauma mũciĩ ũcio no maregeire oro kũu marä o kå marä o kå kä humo na marahunjä ria andå arä a angä atä rä rä na ndiå kä hunjio gä kä nä kä a må themba å rä kå tondå ndirä ndona pastor å rera andå mahonoke no akamera må tikå honoka kanitha wakwa må honoke kanitha å rä a wä harä a honokai andå aitå no må tikahonoke kanitha wao wakwa må honoke kanitha å rä kå rä u njä rä kä u nä kä hunjio kä rä kå kä humo gitå rä u å guo nä guo kå rathiä na mbere kä amba na andå acio marä o Jubilee marera andå mwai Jubilee må thiä harä a no igua meko rä u tanjä re kä u nä kä hunjio kä rä aya nä wega tå gä thiä na mbere hena ndeto ingä ikoretwo igä thiä na mbere hä ndä ä rä a thirikari ĩrarũa na ciĩko cia ungumania nä tå koretwo tåigua må ndå ahutio tå kaigua må ndå auga marahutia må ndå tondå nä wa rå rä rä rwitå na tå gacoka tå kaigua ningä nake må ndå å ngä auga nani marahutia nä tondå ndä ranyita mbaru mwena mũna maå ndå macio tå koretwo tå kä igua tå gä thiä tå kaigua å rä a tå rathiä na mbere na tå kaigua angä mauga wenda kwaga kå hutio ikara handå hana mĩeri ĩyo å koretwo kä mä thathaå na njä ra hana atä nä njuge mau nä maå ndå mahä tå kä two rä u nä mahinda bå rå ri å yå nä å kinyå kä tie makinya twä na magoti mena wä igä rä rä ki no rona nginya makä rå gamia maå ndå maratongorio nä må nene wa bå rå ri koguo twä na magoti mena wä igä rä rä ki koguo rä andå nä matige gå cokana hau marenda gå cokia andå nä mohĩgire må ndå arä a kä rä ararä a rä nä arä wika na andå ake no ndageciria atä nä akauga atä må ingä kana kabira itå nä kä o ndä reka atä rä u andå mohĩgire kä humo ni koguo rä andå nä matige kwenda gå cokia andå na hau tondå hau nä twaumire må ndå akwä må tharaba wake må ndå akwä må tharaba wake kila mtu abebe msaraba yake thank you hena ndeto wakorwo ũkĩhutia ciĩgiĩ gĩthomo wahutia ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũrathomithia ciana na ũrĩa ikoretwo igĩthomithio na cia kinya thĩinĩ wa rĩngĩ secondary school mũkamatwara thĩinĩ wa TVET angĩ magathiĩ thĩinĩ wa university no ciana icio rĩngĩ ciarĩkia itiroka kuona mawĩra we nĩ atĩ ũkwenda gwĩka na nĩ atĩ ũbangĩte gũkorwo ũgĩka gũtigĩrĩra atĩ nĩ marĩkia TVET ici mawĩra mekuma kũ nĩ marĩkia university mawĩra meku ndikwenda kuga atä å ndå ngwenda gwä ka nä å ndå already ngoretwo ngä ka kä humo through Kariri Njama Foundation nä tå koragwo na program ya mbeå njä thä tå mä taga entrepreneurship na employability maå ndå maigana tondå mwanake kana må irä tu wothe kana mbeå njä thä akå rä kia thukuru akoragwo na maå ndå merä kwandä kwo wä ra kana kwä yandä ka na rä u program ä no ya tukoragwo nayo Kariri Njama Foundation rĩu twĩtaga anake ana airĩtu tũkamabundithia ũhoro wa kwanjia wĩra social economic empowerment na nĩyo entrepreneurship na tũtiagĩte rĩu gũkorwo na anake na airĩtu makĩria igana rĩmwe arĩa tũ facilitate gũkorwo mena biacara ciao kũrĩa Kĩambaa twĩna anake na airĩtu mena trolleys kwĩna anake na airĩtu marendia cabaci taru hena moiretu moerega kongora 3 months ago ha rwaka mirita tumihito kejera ona tutiari no horo wa ithurano ici kejera nie Kariri Njama ndenda undeithie ndina twana twiri na ndiri na wira no ungihe ngiri 3 ni ngwanjia kuruga cabaci na moiretu ucio arangorire aranjira riu o muthenya ni arathondeka magana make 5 o muthenya kuma he ngiri 3 unjire kihumo ri no ungikuhe magana 5 o muthenya ithiru moiretu ucio ndari na andu ano na niguo ndirera andu itu anake na iritu a Kĩambaa ndirenda ni njuke ndimahe andu ano na matigacagure wira uri urenda kuruga cabaci arugire andu cabaci uri urenda kwendia igwa enderia andu igwa asmokies riu na mwanake
turatwarira gatururi kuria kawaida hari handu twitaga Milimani ndamugurire tururi ya Smokies tondu arendagia na gato riu ndamugurira tururi ya Smokies na ndiramuhe capital tugukorwo tukimuhe indo icio niguo athie na mbere wira wake athie na mbere na gwika atia na kugacira koguo riu ni ndikwaria ati uhoro wa uria ngeka ni undu tukoretwo tugika atia tugika hena undu gwakorwo kihutia wigie oiga he maundu matatu tathakaga namo uhoro wigie githomo uhoro wigie health na uhoro wigie ngirigaca uhoro wigie ugima wa mwiri ukoretwo hana atia mwena wa Kiamba Kiamba ugima wa mwiri ndukoretwo ugiuka wega although governor witu ni ageretie muno no guthie na mbere na kwaria nake na tunyitanira nikio ndenda heo kanya gaka niguo tukaranagiria nginya na governor tota kuria Cianda wodi ya Cianda ni kuria ni kuria macani-ini kundu kuu ni kura deserve gukorwo na dispensary andu acio ni mathia handu haraihu muno thibitari citu ogoro ni Karuri level 5 na Kihara level 4 tutigirire nacio ni well equipped na dawa kwa johoro ucio wa dawa na nie ona ni nyanjitiru kwaria na andu mangituteithia go supplement itondo tuha niguo tugateithagiria thirikari kihumo thirikari ndingikuwa murigo wothe niguo tukorwo tugi support andu aitu tariu ni muthenya ungi ndirathiete Macakaya ndirakorwo ni atumia eri maranjira hivi Kariri Jama tiga niwe tutingirona tondu watureheire medical ya maitho nitunyitanagira muno na Lions na CTI na riu ni turona nie ni ndateitha thiana mukwanjo ni ndateire mukwanjo koguo ni ngoretwo ngitwara medical camps kuria Kiamba o mwaka tutiraga gukorwo na medical camps itanyiheire 4 o matura ni undu wa ithenya riu ria kunyitirira andu itu atumia akuru ni ndamera atumia akuru na athuri akuru ngamera ndaigira wira uyu tondu ni njui ni mahatagirio muno ti matwiciragia muno amaitu na baba itu na nikiona mena dawa muhuko hindaiga yo ya pressure na hii riu ni ndiramera kadi cia NHIF icio ni nie ndiri maheaga for free mundu wothe kinyitia miaka 70 ndiri moya kadi okay for free tondu andu acio ni makuite bururi uyu haraihu muno koguo no ngimuhe kadi yo for free it's nothing koguo ni njuge uhoro wa ugima wa mwiri andu aitu ni nguka turute wira hamwe na thirikari nene na thirikari ya matura niguo tutigirire andu aitu matiguthinika ni harambe iria njitagwo cia thibitari ni nyingi muno na ndiega guthii aca we muthure no tari muthure ndwari ta kihuraga hoti niguo na niguo kayukaga ni tukumurika tucenjie tuthie horo wigie maundu megie urimi ni tondu tari mumbunge hindi iria athurwo wira wake ni guthoreka mawatho nigetha atigire nginya kuria murimi arahinyiririo ni akorwo agithaitirwo na njira iria kiagirire tutikuga thirikari ndegeretie ni tuonete uria makoretwo magika sector-ini ya macani na kahua no horo wigie tukimurika horo wigie Kiamba ndi ku murimaga ki muno na ringi mathenya maria urona we ngithie thiini wa bunge no ukorwo giteithiriria urimi wa Kiamba na njira hana ati riu nie kihumo horo urimi already ni tukinyukitie makinya maigana ona wa mbere ni ngoretwo ngiaria na waziri Munya ni undu wa uhoro wa kumenya uria andu aitu a Kiamba mangiteithika muno makiria na already ni twina demonstration farm haria kuria Ndenderu ngagura handu niguo tukorwo na demonstration farm ya kindu gigwitwo agri business na ndina gikundi kiana kenairitu aria tureka nao turaruta nao wira ucio tondu warora Kiamba kwina migunda kwina mai maingi muno na Nairobi ni weriku ni weno warora Nairobi ucokete ko warora Rwaka ithu ndurakiona Rwaka kihumo andu acio meko ri ni mariaga andu acio meko ni manyuaga riu handu ha indo irio ciumage Nyandarua na kuria kungiri riu ndiranyita anake na iritu twanjie gwika kindu gitagwo agri business niguo tutigirire ithui 70% kana 80% ya indo iria irario matura-ini maitu tondu Kiamba ni kurite na ni gukura irauma migunda itu ndina program nginya ya police migunda ni undu wa anakea na njugitu nacio na Rwaka Rwakarura
twina njui makiria njui inya irigereire Kiamba. Thank you. Tumurike horo wigie urumwe na ngwataniro ya atongoria aria athure na aria matakiri athure na mangiteka ta atongoria na nitukorwo tukiona andu magikaniria miario muno makiria atongoria na niturona nake mundu athurwo riu ni kuraringana wathurwo mwena uriku ndukona nginya atongoria nao mathie na mbere na miario tayo handu ha kurehe andu hamwe nditimurano ici ikoretwo kuo muno makiria mwena wa kirima ukoretwo kiona igitwarithio na njire hana atia na we ni atia ungika different kumana na kana uria cio mekumareka gikuyu atwiraga nyumba nini eciraga naki no tuko ni gwenda hatihinyiririe atongoria a Mount Kenya rekei tucire rekei maundu maitu tutige kumanika rekei tutige gwiciria ati ithui turi oge muno gukira andu aria angi tuikare thi tucire na riri tirio ihinda riha kwenda ati kuga ni tuguconora muthamaki na he andu atatu matathakagwo nao ona ibuku ni riugite ria Ngai mundu gwitwo muthenjeri Ngai ucio tigana nake ndukamuhutie mundu gwitwo muthamaki ucio nake tigana nake ucio no Ngai na njamba ya ruriri ngera andu aitu riri tirio ihinda ria gwiciria ati uria tungiconora Uhuru wa Kenyatta His Excellency rio na ndio ihinda ria kumunyitirira muno makiria tondu ithuĩ ithuĩ tugaconoka tondu tungitikira gutuika ni tukumuconora umenye ona kabira ici ingi hatire hindi igatuhe gitio hatire hindi magatuthikiriria tondu ni twatuika andu akugaya ukanio ona ni kaba korwo ni umwe witu urenda kuhe giti kiu kia muthamaki na ni uratwira twike atia no ti mundu akorwo arauma naku akenda guka kurutira conorai muthamaki wanyu ucio ni undu ungikorwo wina kiha muno ati mundu wa ruriri rungi no horaka kumwira muconore u muthamaki wanyu koguo rekei tuikare thi twaranirie tucire ta nyumba ya Gikuyu na Mumbi tucokie rui mukaro na hatiri mundu wienjaga iguti na hatiri mundu ukoragwo na monopoly ya information kana knowledge kana gutire kimenyo moturaga koguo andu othe metikire oho theri hatire kimenyo moturaga tuikare thi tucire na ni njui ruriri rwa Gikuyu ona no rwathane miaka ingi 20 koguo rantiriro na no tukorwo twina mundu ungi mugatwari tu wathani no uma kwi Ngai ana hatire hindi wathani ungikorwo ati ugituika mutikorwirira wathani uma kwi Ngai na Ngai niwe wamuraga koguo na 2022 tungiga nitukurugamia mundu ta Gikuyu ri hatire na thina hatire na bara aca thank you no wega no tuguthi na mbere na gugicira na Kareri Jama ni mwe wa aria maramereria mata gitura gia kuria Kiamba tariki ni 15 matuko ne thego maninagwo ne gukia mathira aya turaragia tari undu wi kunene thaici no ciumia igiri tu tukorwo tugikimenya ngano na thawani no nyambe kumenyithia cigie 60 na cigie 100 kwa jaza nigukorwo gikunengereria wi urathie na mbere na kunyita itemi thiine wa 42 93 akaunti ni marige kiugo jaza utume ciringi 100 na nini gukunengereria ciringi 100 kana ciringi 60 thie thiine wa thimu-ini yaku wandike hari hapebil 429393 akaunti ni marige kiugo jaza nigukora ciringi 60 kana ciringi 100 nake Penta Mabati Factory Limited ni kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa wigithia wa real estate ni kambuni itongoretie hari uthondeki na wendia wa mabati nginya kaheo kiheo kia Excellence Award 2019 mabati ma Penta ni magikiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 hari gauge ya 28 na warranty ya miaka 10 hari gauge ya 30 na matihunyukaga mena mithemba ya mabati itiganite ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box gatagati ka magi na mokaga na marangi matiganite ningire mathondeka mabati kurigana uraihu uria ukwenda wa mahe githimi na waheana order no thiko inya tu ukareherwo mabati gutire mbeca uretio cia transport kwa Kenya handu ya ruma magakurehera mabati na no urihe 50% na icingi ukorwo kiriha makinye mabati gwaku utari na cash no ukorwo kiriha na installment na warikia kuriha ureherwo mabati mahurire kwetukira 0700883399
0700 88 33 99 kana 0711 88 33 99 0711 883399 ningĩ no marĩkĩra email kũgerera sales@pentamabati-factory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Twathi na mbere na gũcira kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira, gũtemana mĩario ti gũtemana banga kana rũhiũ kwanyu mũndũ tagatia ciarĩ ti rwanjora, ona rwanjora no rũhũthĩkaga rwanjora rũkorwo rũhĩ na mĩena ĩrĩ tũmaga na kweli. Arĩa mbere kwaria Mheshimiwa Kariri Jama tũraria ciĩgiĩ kũrĩa Kĩamba na nĩ tondũ nĩ arenda gũkorwo agĩtongoria aikaria kũrĩa Kĩamba ta mũmbunge na ararũgama na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Andũ maroiga Jesse Tigenu gũtirĩ na mbeca mĩhuko na andũ makoiga nĩ turenda mbeca. Ũrona tarĩki kĩragirĩrĩria Jesse korwo ĩrĩ na mbeca mĩhuko? Jesse nĩ njũĩ nĩ gũkena thutha wa mweri 15. Jesse mwĩharĩrie tondũ Kariri Jama egũkorwo akĩmũrehera mbeca mashinani. Ũguo ndamwĩra mĩbango ĩho. Ndakwĩra hena mũirĩtu ũrathokomaga maigana 5 o mũthenya. Rĩu njĩre nũ ũngĩkũhe mbeca ta icio o mũthenya. Rĩu Jesse mwĩharĩrie tondũ niĩ nĩ njũĩ kuma mweri 16 gũthiĩ na mbere mũndũ wane cai mũrĩ njĩtagĩra mũkanjĩra wĩ kũ mũnene ũkatukũgũrĩre cai. Niĩ nĩ ndakwĩra already ngoretwo na gathabarĩ through Kariri Jama Foundation ũhoro wa biacara gũcreate biacara. Na rĩu ndaheo platform ya gwakirisha Jesse. Rĩu nĩ kũmatahĩra na kũmarehera kĩ indo. Rĩu ndĩraria ũhoro wa andũ makĩria 100 mena tururi cia simuki. Koguo ndĩna platform ĩno ya wĩra mekũheri. Ndũkĩimagine mbe ona no tũtwarie ũhoro wa maita mana. No aigua ndĩna mũbango wa gũtwara anake na airĩtu technical schools. Personally niĩ thomeire KIST. Koguo ngĩaria ũhoro wa technical kana ũhoro wa wĩra wa moko. I know what it means. Yeah? Na hatirĩ wĩra wĩna demand kahinda gaka ta wĩra wa moko. Warora mĩaka ĩrĩa ĩrakwo kũrĩa gwitũ. Na ndĩrenda kwĩra andũ aitũ mabundi othe kĩndũ kĩa mbere nĩ ndigĩrĩre nĩ magĩa na certificates. Niĩ mwenyewe I will take that initiative kuma makanika tondũ already nĩnjarĩtie na Nita na tũkagĩa na mũbango andũ acio mathiĩ mekithio kĩgerio kũringana na experience mũndũ aheo kĩrĩa certificate yake thiĩ ndĩmaregister kũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo rĩu mũndũ ũcio ongorwo nĩ wĩra wa kũrĩa matũra-inĩ maitũ ũrĩa rutagwo nĩ andũ a gwitũ wĩra wa itũra rĩa Cianda wa CDF niĩ ndikathiĩ gũcaria contractor na kũu ta andũ angĩ mena mũbango ũcio. Niĩ contractor wa kĩrĩa riumaga Cianda aruti anake marĩ nĩo marĩrutaga wĩra ũrĩkũ ũcio. Ũhoro wa bara ongorwo nĩ bara tũrathondeka anake nĩo marĩrutaga wĩra ũrĩkũ. Tuoka Mochatha tuoka Karuri taguo Ndenderũ taguo Kĩhara taguo ucoke ũkĩnjĩre Jesse gwĩkĩra nĩkĩ. Mũbango ũkĩrĩho mũbango ĩho. Aya thank you. Ndĩrenda rĩu tũingĩrĩre ciĩgiĩ maũndũ megiĩ gĩthurano thĩinĩ wa kũrĩa Kĩamba. Tũgĩikia maitho na hau thutha tũkona ũrĩa by election nyingĩ ikoretwo igĩkwo na ngucanio nene na rĩngĩ nginya kũngĩkumanagĩrĩra nginya mbara. Na rĩngĩ inyuĩ mwĩta ahũranĩri a iturwa itiganĩte na mũno makĩria nginya mũkĩaranĩria na wathani kũrĩa mwĩrĩ andũ ta county commissioner na honge cia borithi committee ya ABC nĩ atĩa nĩ mũtaratara ũrĩkũ warirwo gũtigĩrĩra atĩ tũtikona ta maũndũ marĩa mahapenire mĩena ĩngĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini? Kwanja rĩu ũhoro ũcio wa gĩthurano kĩu gĩa hĩndĩ ĩyo twarĩ na ngũĩ-rĩ ũhoro ũcio nĩ ũndakaragia mũno ndawĩciria na ndiũĩ ũrĩa tũgwĩka tũhinge chapter ĩyo. No rĩu ona rĩngĩ no ĩreme kũhinga no nginya ũgacokia ũgaikia maitho ĩna hau. Na ndionete andũ arĩa tũrarũa nao aruna akwa arĩa tũrarũĩrĩra gĩtĩ gĩkĩ makiuga atĩ ũhoro wa mathiko Kĩamba ũhoro ũcio ndinaigua ũkĩngenia ona hanini tondũ rĩu mari ũhoro wa mathiko Kĩamba-rĩ rĩu ningĩ Kĩamba ĩrĩa ĩngĩ ya kũrĩa ĩroka meciria-inĩ makwa ndaigua ũhoro ũcio na nĩ ngũmathaitha reke matige kwaria ndeto teo ti ndeto njega. Ciugo nĩ ikoragwo no ritũ. Koguo andũ aitũ inyuĩ mũrenda gĩtĩ gĩa Kĩamba tatigai kwaria ũhoro wa mathiko Kĩamba tondũ nĩ mũratũma maũndũ mangĩ macoke andũ mecirie
na Kiambaa area ĩngĩ hatirĩ ũtiganu koguo reke tũhunjie ithayũ reke niĩ hakwa ndĩrahatĩrĩria andũ a Kiambaa mendane na mendanagĩre wega hingo ciothe tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrendanĩra wega rĩ nĩ irathimo tũreka atĩ tũrahĩta no ũrĩa hĩndĩ ũmwe witũ arathimwo rĩ nĩ ũguo no tũtikwaria ũhoro wa mathiko Kiambaa andũ mamenye ũguo na andũ aitũ a Kiambaa nĩ njũĩ rĩu mũrĩ ogĩ na nĩ mũrataũkĩrwo nĩ ũhoro mũno makĩria gũkĩra ona hau gathutha twarie ũhoro wa thayũ na ũhoro wa kũruta wĩra maũndũ maume merĩ nĩguo ciana citũ ithome anake aitũ marute wĩra no ti andũ magayũkanio tũcoke tũtigwo handũ harĩkũ ithurano igũka na ithire na ithuĩ tũtigwo handũ harĩkũ tũtigwo kũu na ciama citũ ciotheri twĩtaga ciotheri cia kũnyitanĩrĩra na niĩ o matũra rĩu ikundi ũkaigua gĩkundi kĩmwe kĩna average andũ 800 na niĩ ndĩ member wa 5 kũrĩa kawaida kamwarĩ gũkũ Ndenderũ ndĩ kĩama o kũu guoka Karura ũtheri wa Karura guoka Gaciĩ na tũnyitanagĩrĩra mũno ati gwaku kana kwanyu gwaku ithuĩ tũgoka ithuothe mũndũ 100 make merĩ rĩu andũ makinyĩte 800 makiruta 200 rĩ ndũ no ũnyitanĩri ũcio tũcoke tũke twĩrwo nĩtwagayanio rĩu tũgĩcoka harĩa tũratũraga koguo andũ aitũ a Kiambaa rekei tũtigetĩkĩre ndeto ĩyo twĩre andũ nĩ twarega tũtikwaria ũhoro wa mathiko Kiambaa thengio mũno makĩria na nĩ kũrĩ mũndũ ũrarigwo wauga ũhoro wĩgiĩ ciamba igĩrĩ iria ũkauga nĩ imwe na kwa gũkũ nĩ Kiambu kũrĩa nakuo kwarĩanga nĩ arĩ na ikuru kana mwena ũrĩkũ nĩ kũrĩa rũgũrũ rũgũrũ nĩ Kiambaa ya rũgũrũ yari ũhoro wa Kiambaa ya rũgũrũ ĩyo neno nĩ inyitanĩte ĩni akĩrĩa andũ a gũkũ gwitũ maumĩte magathiĩ gwĩka atĩa makagũra kũu ĩni ndũĩ andũ nĩ Gĩkũyũ Ngai nĩ atũrathimĩte mũno na tũrĩ magari na nĩ kũiguaga matũra mangĩ me rũgũrũ magĩtanio nako na matũra marĩa me gũkũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ tondũ twathiĩ twagũra na kũu rĩ tũgũgwĩtana tũkwanjia kuga tumĩte Kiambaa rĩrĩ rĩngĩ rĩtwa rĩkarũma koguo hatirĩ ũtuganu aca nĩkĩo ndĩrauga rekei aruna akwa desist wa 10 years siasa ya kusema ati nĩ gũgũkorwo na mathiko Kiambaa tũtikwenda mathiko nĩ tuonire mathiko Kiambaa na mau nĩ maiganĩire aya thank you tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩke ndeto ingĩ iria igũrũ tũgĩthiĩ na mbere kũigia ciande kũrĩa Kiambaa thank you no njarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook nĩ Kameme TV Kenya Twitter nĩ Kameme TV Kenya Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo tũrathiĩ na mbere na gũcira na Mheshimiwa Karoli Jama na ũrĩa ũrenda gĩtĩ gĩa kũrĩa mwena wa Kiambaa na kiuga andũ a Kiambaa mũkoretwo mũnyitanĩte na ũguo nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ makĩgĩa na ũgĩ wanarũmwo nĩ nyoka ona karugo yake agethiri mũkwo na ũguo nĩ wega andũ makorwo makĩgeria gwĩthemana na njĩra ciothe cingĩrehe mbara nĩ tondũ mbara ta ici no ikorwo igĩthiĩ na mbere nginya mwaka wa 2022 andũ mangĩakorwo makĩmenyerera ndenda gũkũnegĩria ndagĩka ĩmwe nĩgetha ũkorwo kana rĩu twambe tũingĩre thĩinĩ wa kĩoneki gĩaku gĩa Kiambaa twarie ũhoro wĩgiĩ TVET na rĩngĩ he maũndũ mangĩ maingĩ marĩa rĩngĩ ũroigua magĩte thĩinĩ wa Kiambaa na nĩmo ũrenda gũkorwo ũkĩrehe na marĩa ũronaga rĩngĩ cera iria warĩ 2017 ũkona rĩngĩ maũndũ macio matirĩ marahinga na nĩkĩo ũrona nĩ ngũcoka kuo rĩngĩ wa mbere Kĩhumo na nĩ ndĩrera andũ aitũ mamenye gĩthurano gĩkĩ hatirĩ mũndũ ũrerĩgĩrĩire aca na it is unfortunate that we lost our honorable the late Mheshimiwa Koinange na Ngai athiĩ na mbere na kũmũiga handũ hega rĩera-inĩ koguo ti gĩthurano atĩ tũngiuga nĩ tũreharĩirie kana kwĩbanga ũhoro wakĩo koguo tũraria ũhoro wa mwaka ũrĩkũ mwaka ũmwe na niĩ ndiendaga kwĩranĩra ciĩranĩro nene itegũkinyanĩra ngamera wa mbere ndĩrenda muohe kanya gaka nyambe njuke ndute ndigirire wĩra ũrĩa ũrarutagwo nĩ the late Mheshimiwa nĩ twarĩkia twĩna mathukuru arakaga ta kũrĩa Mũcatha nĩ twĩna secondary school arakaga twĩna iharo arakaga ta kũrĩa Karuri primary na kũrĩa gwitũ Gaciĩ twĩna thukuru twarĩkanĩire tũkwanjia cianda tũgĩe na secondary ĩngĩ cianda
Koguo twina project cia CDF itiganite cia matura twina perimeter wall thigo cia mathukuru ta Wangunyu primary no twarĩtie ũhoro wayo ongoro ni Ndenderu primary no twarĩtie ũhoro wayo tutigire project icio nĩ tweka atia nĩ ciarĩka twina mabarabara ararũĩrĩire mũno kilomita 90 tutigirire mabarabara mau rĩ nĩ meka atia to no mwaka ũrĩkũ no mwaka ũmwe na nĩ njokerie njuge nĩ gwenda njokerie thirikari ya Uhuru ngatho tondu uhoro wa mabarabara ndathire na twina mabarabara riu already manjitio major na nĩ njũĩ hebara ya kũrĩa Mũcatha ya Gathanga ikwanjio nayo turere mabarabara mau tondu nĩ priority makorwo makirutwo wĩra koguo ngauga niĩ wa mbere nĩ njuke ndĩkie wĩra ũrĩkũ ũcio wa kerĩ nĩ ũhoro ũkonainie na kũrũĩrĩra mbeũ njĩthĩ tondu thirikari ya Uhuru wa Kenyatta nĩ augĩte atĩrĩrĩ o mũmbunge arute milioni 10 na onanie handũ hangĩakwo TVET handũ hau nĩ already nĩ identified milioni 10 ti kwaga twambe twake TVET na niĩ ndĩrenda kũhoya Uhuru wa Kenyatta mũgathe etĩkĩre kĩamba tũkorwo na TVET 2 imwe tũkorwo nayo ta kũndũ ta Cianda wodi ya Cianda tũkorwo na imwe na imwe tũkorwo nayo wodi ya Ndenderu tondu itũra ritũ rĩna andũ aingĩ mũno twina population ya close to 280,000 andũ acio nĩ aingĩ mũno koguo TVET imwe ndĩngĩigana ucio nĩguo mũbango ũrĩa ndĩnaguo na ũhoro wari wa gũtwara anake na airĩtu makothi na kwanjia biashara icio nini tondu niĩ kĩhumo biashara yakwa ya mbere yarĩ ya kwendia itũngũrũ wendagiria kũ haha Ngara ona Ngara market ndarĩkia college ona ni ndakombeirwo 3,000 nĩ professor wa Njohi niwe ũthomithĩtie na no wakuma kũrĩa Rware tukendi itũngũrũ na mũrata wakwa wĩtagwo Njoroge wa banana wa kũrĩa banana tukendi itũngũrũ mũno ndokagira thaa 10 ngathiĩ Marigiti ũguo nĩguo ndĩra mbeũ njĩthĩ biashara icio nini hau niho kĩrathimwo ona kĩnene gĩkoragwo tũke tũrute mawĩra nao na hatirĩ mũndũ ũhoro wa kũhe nĩ ũgũthira kĩamba thegio koguo nawe nĩ ũmenyerete mũtũrĩre wa kwaga ndwĩrĩ mũndũ akũrora ũguo arona rĩngĩ ta ũyũ ndahacĩrĩte mũno rĩu no wendagia ũhoro wĩgiĩ itũngũrũ na wĩra ũcio wa gũtwarithiria atĩa rĩngĩ hihi na wokire ũkĩũtiga atĩa o kaũndũ kanini kadagĩka temu ũguo wĩra ũcio rĩ twanjia na Njoroge rĩ twarutire wĩra ũcio na nĩkĩo njugaga gĩthomo gĩtiũragĩra no igua nĩ ndarĩkĩtie thukuru Ndirio hau twarutire ta mĩeri 6 na Njoroge na tũkĩgĩa na capital nene mũno twanjirie na mũndũ 5,000 gwĩciria no wĩra ũcio thutha wa mĩeri 6 twarĩ na capital ya 60,000 rĩu rigatwandĩka kabuku kanini black book na niĩ ngĩandĩkwo ngĩtwo wĩra ngĩtĩrwo rĩu wĩra BAT ndetirwo wĩra BAT rĩ rĩu gũkĩona no ndigire wĩra ũrĩkũ niĩ ndetire kĩmwana kĩa my sister ona ndiakĩrire kĩndehe ona nduru ngĩkĩra oya wĩra ũcio nĩ ndakũrathimĩra na rĩu that has been always my culture ndona wĩra nĩ wagacĩra mũndũ ũrĩa wĩ hau ngamwĩra oya thiĩ na mbere na wĩra ũcio ndiagĩte ningĩ anake makĩria 10 sector-inĩ ĩrĩa ngoragwo ya security technology mena mawĩra mao akĩamba arĩa niĩ bundithĩtie ngamwĩra oya customer acio ruta wĩra thank you mũno makĩria ndĩrwo mahinda maitũ nĩ mainĩkĩrĩria ngĩkũnengereria ndagĩka ĩmwe tu na nĩgetha ukorwo ũgĩkĩarĩrĩria kana ukorwo ũgĩkĩaranĩria na mũikari wa Kĩamba ũkorwo ũkĩmũhe kiugo gĩaku kĩa mũico matukũ rĩu mathiĩte gũthiĩ matukũ mathiĩte gũthiĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩhumo na nĩ ngwenda njĩre andũ aitũ a Kĩamba
na ndimathaithe muno ndimere ati ibuku ria Ngai ritwiraga andu ake mathiraga ni kwaga umenyo na tondu riu Ngai ni atuhete umenyo tukamenya ya kurio na ya guteo tukamenya ngano na thawani mahe kahinda gaka mahe kanya gaka mwaka uyu mwe mahe njamba ya wira kahinda gaka imarutire wira na njamba ya wira ti mundu ungi ni Kariri Njama na ni moi ni tukoretwo twina inyui ngimurutira mawira matiganite tugithii tati koguo andu akiamba mwina njamba ya wira no kumikindira mweri 15 na mwamikindira hatiri undu ungi kiamba ni acenjia Thank you muno makiria Mwesh. Ni tuguthi na mbere gukiarania tukuona kahinda kage mbere ya githurano gikinyite no riu ndirona no wiki ni wiki igiri tucia. Ni wiki igiri tigarite. Ni tariki 15. Tariki 15. No twitiari. Ithu twitiari. Twiharirie. Ngai ni akoretwe mwega. Ngai mbere. Akoretwe mwega muno. Thank you. No tuguthi na mbere gukiarania no wega muno mukimuriro Kameme TV. Cione Kariri Njama uri urakorwa agikuhoya kura kuria kiamba na tigiti wa kiama kia Jubilee gutuika mubunge mwana ucio tugithi na mbere guririkania ni ndirenda kunengereria ngiri 60 oro riu thie thimu-ini yaku hari M-Pesa paybill number 429393 account number rege kiugo jazo tuma ciringi 100 ningukuna ciringi ngiri 60 paybill number 429393 account number rege kiugo jazo tuma ciringi 100 thaici ni muhotani turetha wa ciringi ngiri 60 egethie ukageria munyaka waku naho ngorwo gikumenyithia ciringi Jinlad na nigetha ukorwo wibangite wega wakiona tubeca umenye hari oguturoria ndugagikorwo ugikorerwo ro uguo Jinlad ne makoreheire mutaratara wa mwanya muno makiria kuria maragikuhe offer thiini wa broti cia itiganite miena itiganite guku bururi-ini na kuria mwena wa Juja Farm ne makoreheire offer njeru riu marakwenderia broti na ciringi ngiri 280 iri irari ngiri 300 iri irari ngiri 200 ni ciringi ngiri 100 tu ria 80 kuria Kirima Mbogo broti ya marakwenderia ngiri 300 makwehereria ngiri 50 ni ngiri 250 na iria marakwenderia ngiri 200 marakwenderia ngiri 180 Rimuru Mutarakwa Robbery ni ciringi ngiri 450 bro ciothe cikoro kwina mai na thitima na varani njega ugitiri wekuo na ni manyitanite na bengi ya Equity niguo gutigirira ati ni makuhe mutaratara wa mwanya ugutigirira ati no urihe ngiri 8 oro mweri kwa hinda ria miaka 3 warikia unengerwo title ndukiaranirie nao kuhitukira 0742 81 9000 0742 81 9000 kana 0724 25 2828 0724 25 Avishia Korea Thika Victory Plaza 4th floor room number 48 kana githoroikia 44 hari iguru Alexo Petrol Station Millennium Building Jinlad Housing Development Company Limited kwa plot all affordable. Thank you muno makiria na kwa hinda riri reke turore okay turore muhotani tugwetha muhotani uria ndaigua na we thimu tugomba wikiria tugicokereria nano sizi negociation ogutunegera 60 icio ni tondu mundu uretho tha icira nyitikana wa kunyita thimu tutige kuhe mbeca tutie iragithie kunigwa kwina magosti workers nginya kuria kwa rutani aigua thukuru 1.8 billion kaheanwo ro ugu arutwo matare kuo murutwo